Ndakwiria muno muthikiriria wakwa na mwiroreri wa Pacific Waves Television United States of America tukumemerekageria kuma icigirira-ini cia Pacific gukumenwa cia Washington no muthia wa muthi turi guku bururi wa Kenya mwena wa Kiambu nikuo tucerete tukura tabarira irwendete muno tabarira itagwo wirekie ruthia haria tugakwariria ngoro iria ciritwo ni hinya ona ndothe makinyite gatura karia gatagwo ka Bezwari magate mwihoko magate kirigiriro makorwo ni hinya tukaga gucokia ngoro icio hinya ringi nigetha kiguo kiria giothe kuritwo ni mucukani ya kwimena kuyagira kiene kwaga kwitikira tugatigirira ati ni twagithengia na twike ruigo roho mutheru nigetha Ngai ukakore kirathimo giake akore ngoro theru nake shaitani ndakanone handu ha kuigiriria rumena kwimena kuyagira kiene ona ningi kuoneka tote yendete nina ningeto mtabajikala cha Kongo ya Mswahili kwenye togeni gakwira karibu sana mthi umuthi twina ndungata ya Ngai our mom an entrepreneur ne mutumia girathimete na njira nene muno makiria na tuoka nigetha tuigue uhoro wigie uira wake ageturuta maundu maiganona megie uhoro wa acceptable sacrifice before God kana igongona ria ritikiriku mbere ya Ngai nigetha we korwo kanitha-ini ni usupportaga wira wa Ngai ni iguaga turi unduri wona mwega Ngai agwikire ndungitira undu no Ngai agwikire na koguo tukagukwariria ikato mathata ma njuke tondu she is the best placed to speak about this. So welcome and stay tuned. Karibu sana Mrs. Chege Evangelist. Thank you very much. Karibu sana dino amutabe wa Pacific Waves Television. Yes. Ndakatha ndo gukuona. No nyende tanabiriria ngeithie mwiroreri na no muthikiriria atukumenye briefly. Thikiriria wa Pacific Wave TV and radio maritwa makwa jitagwo Evangelist Mary Muthoni wa Chege na ndi muhonoku Jesu ni murata wakwa. God bless you so much. Njigua kiwa kiroheanaga your power pact na njiguaga you are so much in the word. Tondasi guagite horo seed na ke mundu bacio nda hujitie na tukera gikwira ati ndumene mo hujie kihujio kegi acceptable sacrifice okejira we nona kiu no heanie toira. Yes. Kiu no heanie toira ene kiondoka. Yes. Nigetha tuigio horo wa undu ucio igire kiu no njaririe toira to ne njue haria Ngai arutite na njue haria turutanĩtie nake ni kiondoka. Alright. Kiatu birojere kiu no gohire toira. Right, muthikiriria wa Pacific ni kwenda kuheana wira wakwa. Ndaciarirwo ndi kairitu ka nyina nyiki na ndaciarwo ndi kairitu ka nyina nyiki muthe mami ari single mother. Yes. Na koguo akindera ndi nyiki tutiaciarirwo na mwana ungi na ngithoma otori andu aria angi mathomaga na ngithii kinya college na Ngai agocwo tondu okihitagati-ini kiu ria ndathomaga ngirikia form 4 nake mami agicoka agikua na hindi ria akuire nie ni ndahonokete o kahinda ndi kirathi gia gatandatu ngioyo ni mutumia umwe murata wakwa akihe kawira o ngithiaga tu college and Ngai akindeithia na ngitua matua ngutuika murata wa Mwathani na koguo niguokaga gukahunjio uhoro wa kuheana mbegu na muthenya umwe ngeigua uhoro ucio ni nguingirira wa kuheana mbegu na hindi imwe tugitungana turi yuthi twatungana twi yuthi kanitha-ini ni ndandikitwo kawira kaheaga 500 mweri o mweri. Yes, magana matano o mweri. Na koguo hindi ria twatuire gwika conference iyo na yuthi ni ndaigangite tupesa twakwa tugakinya 4,000 ituria ndaigaga bengi tondu mutumia ucio twari nake ari wa mathabu koguo ni anjira mundu ni iga muthithu na tondu kahinda kau ndari munina ndie na maundu maingi tupesa twakwa ni ndaigaga koguo aheagwo 5,000 ndaheagwo 500 mweri
Okay. Bas riu ngithie na mbere na ngikondi na ngirinya. Yes. Na o hindi io tugithondeka conference kuria kanitha-ini ndathomaga kanitha witagwo Christian Church na gukigia uhoro wa kwaga mbeca na twi ku mucemanio-ini ucio ngigwa Ngai anjariria mbeca iria irendekana ni ire ndina cio bengi na ndwakie kuria Ngai kiuria umurie ndiahotire kumuria kiuria no ni na ndiari na maundu maingi koguo ni ndaiguaga itikubutha muno tondu na ndaria na ndagitari hikiria ndirenda nie kuhe na ni ndamenyerete undu umwe wa kurutaga wira Patrick na ngoro yakwa yothe tondu he undu ungi ni njendete mandiko muno tondu mandiko maigaga ungi hokeka na kindu kinini Ngai ni agakwihokera na kindu kinene mandiko mau twaiguire kuma kiambiriria koguo haria hothe ndandikirwo wira matuko mau ni ndendaga kwihokeka koguo ndarutaga wira ucio tari wakwa tondu ni ndamenyaga mundu uyu ni akarathimwo ndaiyaga na ngitua na ngoro yakwa ni nguthie na mbere na heo mbeca ni Ruthi ndenda etagwo Dr. Thombe ni ekuhe mbeca ndenda na ni ngiheana mbia ciakwa no horo ucio ugithira na we had a successful conference ya youth na ngigwa ndi murathimiku tondu ni tondu watwikire successful according to the desires ya andu ingi uria yendaga koguo muturire wakwa woheani wambiriirie hau ngioka thiete twahunjagia muno rujo cia hema na koguo ngigwa ngoro yakwa ni eririria kuheanaga shosho wito mami muciara wa mami ni muheani muno na no aheane mwana koguo ni ndei imagine ga tondu nu hetwitwo ni ta kugaya ndakigaire uhoro wake tondu no muthi uyu kuheana ni ti uhoro koguo hindi imwe ningi riu ngigimara na ngiona muthurio tene Ngai ni ateithirie turi youth-ini tukiendana na chairman wa youth ningi mundu rakiruta ngirinya ti mundu muhuthu ngwiciria mwanake ucio no akiroraga akona haha uyu uraririsi ngirinya no aririsi kindu kingi kiho na tukiaraniria na tukiguana na kwaona o matiri no hoti munene ndiakoretwo akuite ihinda inene mareretwo nao ni nyina na twarie tugikiguana na tukihikania ari muhunjia muno kungira muthuri wakwa etagwo Shege Mr. Shege yes etagwo Mr. Shege no wale chairman wa youth no wale chairman wa youth na nini kwa happenite gatuo shared wa youth koguo muthenya umwe tukiaga kwaria language ya youth tukiaria horo wa muturire na Ngai agigiteithia na tukiendana na Ngai agiteithia tugika uhiki na tugituika hunjia muno ni ndirikanaga muthenya umwe twathire kanitha-ini na twathie kanitha umwe kuhunjia twiku kanitha-ini gukigia na kigoco kinirwo na worship yainirwo muno kundu kuu na tikarite hau thiri ngigwa kiundu kiria ndaiguite giacoka kiria iguite muiritu kiria ndaiguite ndi muiritu ni mwaturania ni mwaikara ni tuikara ni twambiriria wira na ona hindi yo ya wira no gukwira maundu maingi ni mekikire no henda heanaga mbegu ngaigua undu wothe ndienda gwika ndienda kwamba kuririsi mbegu na hindi mweri mwathani akinjariria uhoro wi mandiko-ini ma 2 King 17 ma mutumia Musarafethi akinjira atiriri akihiuguria atiriri mutumia Musarafethi hindi iria etirwo ni Elija ndamui no Ngai we ni atumite Elija oke kuria Sarafeth ni gukora mutumia ucio ari muthini ari na kamutu kanini ndigitho-ini na tumaguta na koguo mukorire agikate akirogota tuku mutumia ucio ri akiro ni Elija atiriri he mai gwiciria hindi yo Elija atestaga waters cio heani wa mutumia uyu na a confirm kana Ngai ni ariithie mutumia uyu na koguo mutumia kirash kuheana mai ni undu muhuthu muno na tari gukenda mai no gukugirira ingikugirira
na athiete haraihu mari Elijah agita mutumia uria akimwira riu ti mai ndirenda uhe mugate mutumia akenjia kuria kwira Elisha nie ndigetie kamutu kanini ndigitho-ini na please de mwana wa kahi na tuguta tunini na ni uramenya mwana wa kahi itae mwana wa kairetu ndagetekira kurarira koguo ri ithu turenda tuthie turuge mutu ucio kamugate kau turie na tukue no ria mwathani ndaiguire njira muri wothe wa mugate wira uria arutaga ni kuria acoke akue tondu uria ugire tuthie tukamutukanie tuna tumaguta tunini karia gatigarite turuge nditho-ini turie turuge tukue turuge turie tukue tucoke tukue koguo muri wothe mwathani akinjira muri wothe wa mugate akoragwo na wira umwe ni gukua kuaga nake Elijah akimwira atiriri tiga gwitigira thie undugire mugate mutumia ucio Ngai yake muteithia akigwa conviction iteria ndaiguire na ngiri 4 akiuga ni akuthi kumurugira hindi mutumia ucio arugaga mugate ucio wari mugate hindi ria mutumia ucio anyitete mugate atwarire ndungata wari mugate no hindi ria ndungata yamukirire mugate ucio ege convert igituika mbegu na ndungata ya Ngai ikianjia kuria ndiari na itheru ona ndiaririkana muci ucio wina kihi ikianjia kuria mugate na niguire niko gatigaire na undu ria wari fani acokire akimwira atiriri riu gicoke mukaruge kanyu ta menya hena mutu ungi mutigari akiria kihuna mwathani akinjira atiriri gutire mundu ungi kurathima muhutu ona Ngai niendaga kurathimo very true na ngiririkana atiriri hindi imwe riria Kenyatta inagirwo muno ri kana ona hindi ino ya regime ya Moi ri andu aria mainaga rwimbo rukahutie Moi ri mamwiragira rwimbo-ini kiria marenda Moi no kara no signature ahuraga andu acio ni mekirwo tondu ni inirwo tondu gutire mundu ungikurathima muhutu na rwama koguo mutumia ucio mwathani akindirikania maundu macio ma mutumia ucio na akinjira seed yake ni ya convert anegere ndungata na hindi iyo kimera kia mutumia ucio gigicenjia reke ngwire Patrick kungi guothe Sarafethi kwari na ng'aragu no muturire wa mutumia ucio ni undu wa kuheana ugicenjia na agituika the multi-billionaire why tondu mundu uria wothe wafataraga mutu okaga kwa Musarafethi mundu wothe wafataraga maguta okaga kwa Musarafethi ngeigua nie no hote ku adopt kiundu kiu gia kuheanaga gicoka ngeigua tiriri na kuo kuheana ri giving is living hindi ria watuika muheani ni ta gutura uratura kindu giothe kiraheana kimuoyo ngeigua ni gwenda kugeria Ngai ucio na ngekirira ndiamenyaga twathie kanitha kuria ri ni tugukura ndeto ingi tuikarite hagu ki worship uria gukwirite ri riu mena muthuri twina muthuri wakwa hindi ona tini ndirahunjia ni muthuri wakwa ndwarire nigetha akahunjie tuikarite hau ri ngenja kuigua kiriro ki haraihu muno kiriro kirarirwo o hindi iyo ngigwa mugambo uria unjaragiria ukinjira twari na milioni 1 bengi ukinjira atiriri guku muriri uneane milioni iria mwinayo na mutire kiru na kwari Dithemba-ini na ndari narutia wira ni njui ni ndina mwira onokorwo ndi muhunjia the director of Pamoja Women Development Program hindi iyo arutia kwa wira marigana igima na kwari Dithemba-ini koguo twari wiki iria tuhanganagia nacio nigetha andu mathie thiguku na mukimarihe na nituna tumarihe nigetha magakionne cia Christmas Ngai ni oka haha ni anjariria milioni iria mutigitie na niyo twendaga guthie tuonganiririe Patrick wiki iyo nigetha tuthie tugagethe mishara
tutiarĩ na mbeca ingĩ Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra heana milioni ĩyo mũheane milioni ĩyo na harĩ inyuĩ already ti njiganu harĩ ithuĩ ti njiganu tondũ nĩ wabatara mũmĩonjorithia angĩ nĩgetha cigane ona tuonganĩrĩrie ona tiga kuonjorithia tuonganĩrĩrie na ingĩ nĩgetha cigane cia mũcara na rĩu tuhana twĩ in that state mwathani nĩ oka nĩ atwari nĩ anjarĩria anjĩra tũheane mbeca reke ngwĩre kũheana ti kũhũthũ ona igũrũ rĩrĩa kuoririo no gũtũthiĩra akaneane muoyo wake gũtuĩkaga kinya cherubim and seraphim othe gũgĩkirwo kinya thurie the 24 elders gwakirirwo maandĩko maigĩte gwakirirwo 30 minutes gũtekwario tondũ he mũgambo waria ũhoro wa kũheana so it happens like so ti kũhũthũ na koguo ngĩigua light angĩkorwo Ngai nĩguo ranjĩra na akenja kũndirikania nĩ twagianire na mwathani mũno tondũ ndĩrakwĩra kũheana ti kũhũthũ akĩndirikania thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte nake ngĩmwĩra twarĩkanirie na mwathani atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũranjarĩria ũrĩa ngwĩra mũthuri wakwa ũrĩa kuga nĩ ngũmenya nĩ worari mũthuri rĩu nĩ ni ndari na nĩ ũramenya rĩu authority yothe yumaga kũrĩ mũthuri ĩflowĩte kwĩ mũtumia no rĩu ningĩ nĩ yacenjithanio yatuĩka yaima kwĩ mũtumia ĩthiĩ kwĩ mũthuri ũhoro ũcio ti mũhũthũ koguo ngĩkuhĩrĩria tũmwĩtaga ithe wa mũirũrĩ gũkũ first born itũ ĩtagwo ithe wa mũirũrĩ ngĩmwĩra ithe wa mũirũrĩ he ũndũ ndĩigua Ngai akĩnjarĩria strongly atĩ milioni ĩrĩa twĩnayo bengi tũheane kũndũ gũkũ hĩndĩ ĩyo worship kũrĩa kĩgongona-inĩ no ĩrainwo na hĩndĩ ĩrĩa twaranĩirie na mũthuri wakwa agĩtĩkĩra kũrĩa worship ĩkĩhorera na pastor akĩrũga agĩthiĩ kĩgongona-inĩ tabotige no hĩndĩ ĩyo nĩ akwarĩria kũrũa na ciringi milioni ĩmwe yes no ũrage ciũria rĩu ndĩraitha wa mũirũrĩ ekuga atĩa ndũrĩbona ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ ũrĩa ekuga ũmenye nĩ ngũmenya nĩ woranjĩria no nĩ ndaigua kĩrĩro kĩingĩ kinya ndaigua maithori makwa magĩitĩka it wasn't a joke ndaigua kinya maithori magĩitĩka nĩ wamwĩra nĩ ndamwĩra na ekuga atĩa nĩ nyendete mũthuri wakwa mũno tondũ he ũndũ mwarĩ he is very sensitive anjĩririe atĩrĩrĩ nyina wa mũirũrĩ ndwaragĩrio maingĩ o ũguo aiga ũguo noguo tũgwĩka ngĩnotinio na nĩ niĩ ndĩna thĩna nĩ niĩ nyuma na thĩna o hĩndĩ ĩyo tũkĩaranĩria ũguo rĩ worship ĩgĩthira na pastor akĩrũgama nĩgetha ete mũhunjia tondũ already nĩ twaiguanĩra nake ithe wa mũirũrĩ akĩcomoka ndanjĩrĩte ona nĩ akuire taithi nĩ twakuĩte taithi ya ngiri 60 nĩgetha tũke tũkĩheane mwathani akĩ-intervene na situation citũ nĩ agĩũkĩte na taithi ya ngiri 60 nĩgetha intervene nĩgetha ona maũndũ manyu makĩagĩra matakinya nĩgetha tuigananĩrie mbeca ici tondũ no igua twĩna milioni ĩmwe na nĩyo milioni ĩyo mwathani arenda agĩtwo na rĩrĩa arĩkirie gwĩtwo athire hau ahana ta mũndũ hũgũĩte akiuga ndĩna ũndũ ngwenda kũmwĩra tondũ nĩ ndawĩciria gatagatĩ-inĩ gaka no nĩ mũtumia wakwa warĩrio nĩ mwanyita kanitha nĩ mũtumia wakwa hana mũhũgũ nĩ mwanyita nĩ mũtumia wakwa warĩrio makiuga magĩgĩtĩkia na aya makenja gũcimairwo andũ a kanitha akĩmera mwathani nĩ arĩria mũtumia wakwa tũheane milioni ng'ima kũndũ gũkũ kĩrĩro kĩrĩa gĩothe ndaiguaga in the spirit na nĩ kwenda kwĩra andũ a Pacific Wave athikĩrĩria othe Ngai nĩ arutaga wĩra na njĩra nene ũngĩenda kũigua Ngai maũndũ merĩ nĩ mabataranagia mũno gwathĩka na gwĩtĩkia mau nĩmo pillars igĩrĩ iria itũmaga mũndũ athiĩ hanene
tondu Ngai ni andwarite gwathika na gwitikia. Praise the name of the Lord. Rugamira hau. Rugamira hau. Itha murene imira. Yes. Na ni amera mutumia kwa narerio. Na heno ndu Ngai amwareria. Na nigo turenda gwika. Yes. He 1 million Kenya shillings na mbere na thutha mutire ingi. Ona mukuite tithe. Nigetha muke muhene nyumba-ini ya Ngai na Ngai intervene maundu-ini manyu ona mukione cia gukigania ukiri harutia wira na Ngai ni milioni ĩmwe roiga wina yo ri neana guko ntoro hoturia tiriri gucoka guthia atia thutha ucio ni mutambo wa Pacific Waves International Television kuma kule mwena wa Seattle Washington korothe mekageria icigiro-ini cia Pacific na turi guku twina Mrs. Chege. She's an evangelist and entrepreneur na at the same time wakeigua nehenire 1 million shillings iri ari nayo tu mbere na thutha na thira mutambo ucio turacokereria orori kende gatarisho. To subscribe to our channel Pacific Waves TV USA, kindly log on to YouTube, press the search button and type Pacific Waves TV USA. Oh yes, there you are. Open the channel on your right hand side, click the word subscribe. Definitely you will have subscribed to our channel. Then click the bell right after the word subscribe. You will always be notified every time we upload a new video. Thank you. Alright, tucokereria ro ringi mutambo-ini wa Pacific Waves International Television USA Seattle Washington na ni ngatho ni guthina mbere na gututhikiriria na gutirorera ni tabarira ya wirekie ruthia ira tukurehagira tukiria kwariria ngoro yaku we uritwo ni hinya tugakuruta tugaguthomithia na tukumithia maundu maingi maria batarete kuiga mbere ya muturire waku nigetha ugacire na twina evangelist Mrs. Mary Chege ne turari nake tukirihora rwano rwake wa wegi the power of an acceptable sacrifice before the Lord. Once again, karibu tena. Thank you very much. Ithe wa mwiruri ni arugama haria na ni anirira na kirono waje gukigwa kirono kigwa in the spirit realm, spiritual realm. No waje gukigwa in the real, in the reality. It's now the reality. Riu ndenda kuga atiriri athuri aria mari hari othe ri ona ndiamenyete othe ni athuri a kanitha na ni mehingite thiku nyingaingi magitikia Ngai tondu makite magurite mugunda wa kanitha na magura mugunda wa kanitha makaneana mbeca ciothe iria ciatigarite no milioni imwe yatigarite na kanitha ndi mwake na kanitha methete mbeca cia mugunda ucio kanitha ni mwake na mugunda na gire tigwo marikagiriria no riu ni methire milioni imwe methete kundu guothe makahihinya cirika gukaga milioni imwe na ni matwarirwo gwa tribunal koguo makenda gucokereria ciao makenda nigetha uhoro agreement ikorwo ni yathira matunywo mugunda koguo kiria what was the determining factor ni milioni imwe mone na mucemanio wa muico wari ucio mekaga tondu Sunday yo mathomaga yari Sunday ya muico ukorwo kanitha-ini ucio tondu Jumatatu ni metereirwo gwa tribunal nigetha makorwo matari na milioni utuike watho ni mekiri atia ni maunire na uhoro ucio ugituike nullified hindi ria twarega kuririsi mbegu citu twikaga maundu moru muno no hindi ria waririsi kiria wina kio Ngai akuheaga kiria utari ndirenda kuga atia tugiuka na tukimanengere milioni iyo mokire mari athuri atano nigetha maikie 200 haria thogithi ndamera tumuneengere ceki makatwira aca tondu rubetirwo wiki no engi mande metereirwo o mande yo thaa ithano nigetha ngakio ire ceki nacio gweciria matingi ona gweciria ona wenyewe korwo twa manengerire ceki matingietekirie matingietekirie ati ni mbia manengere bathire bengi mweka transaction tugika transaction ya mbeca tukimanengere arume maikagia 200 thogithi-ini maria atano uhoro ucio ugigithira ithui tugitiga account citu itari kindu na ithui tugicoka wira-ini na Ngai tuikarite riu ni twatigwo uguo ni ithe wa muiruri witu na aruti twa wira matiranyitithania ni ate kurathie na mbere na riu mutire mukirite ko muri ri mutire oradia
Nĩ hwaĩ-inĩ ũmwe tũkire mũciĩ ithe wa mũirũ ũrĩa akĩnjĩra nawe nĩ ũraiguĩte Ngai kinya Tuesday gũtiarĩ na ndariri na tũgĩkinya handũ tũkĩona kinya Wednesday gũtiarĩ na ndariri na Friday nĩguo twarĩ tũhinge wĩra koguo twarĩhaga andũ mĩcara Thursday no nĩ ngwenda gũtĩa gatũrũme ka Ngai tondũ kwĩ Wednesday nĩ arĩka gũkinya hwaĩ-inĩ tũkĩinũka twĩna mwĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai ndangĩtũconora tũgĩcoka ngĩririkania o rĩngĩ ũhoro wa gwĩciria rũgano rũu rwa Mũsarafethi na ũhoro wa ũheani wake warĩ wa kĩũngai na wa magegania Mwathani akĩndirikania hĩndĩ ĩrĩa Mũsarafethi ũcio aheire ndungata amwĩrire atĩ nyũngũ yake ndĩkaga mutu ona ndakaga maguta kinya kĩmera kĩa mbura rĩrĩa gĩgakinya na koguo ũhoro ũcio ngĩigua Ngai ti mũrĩanĩri ng'ũrũ oko tondũ nĩ atwĩrĩire no egũtũhe kwĩ Wednesday rĩ gũkĩroka gũkĩa Thursday rĩ tũgĩũkĩra kawaida no ndiũĩ nĩ atĩa tweciririe Mr. Chege agĩthiĩ email-inĩ ciake agĩkorwo ũndũ wamũmakirie agĩkora atĩrĩrĩ hena andũ twahoete mbeca hĩndĩ twambagĩrĩria kambuni ĩno ya Powdep o ihinda rĩraihuma na hĩndĩ ĩrĩa twamahoire mbeca rĩ matiatũheire their fathers nĩ ta mĩaka ta igana twakĩambĩtie o 203 Nuona kugo tukĩambĩrĩria yes it is like 10 years down the line na rĩu rĩ nuona matina twĩka atĩa matiatũheire na matia respondire rĩu all of a sudden tũkĩona mandĩkĩte atĩrĩrĩ he mbeca mwendaga mwetĩtie na rĩu nĩ tũraigua nĩ tũkũmũhe mbeca icio nĩ tondũ nĩ muonete kinya guarantor hena andũ mareĩta USAID nĩo mamũcainire me guarantors nĩ tũkwenda mũtũhe account cianyu nuona nĩ ihinda rĩathiĩte guarantors nĩ USAID yeah they are USAID Ngai atũtwarie to that level kinya USAID itatoĩ Mrs. Chege no kana ikamenya Mr. Chege no Powdep monete na makona website yao God can do exceedingly and abundantly true tugithie kurora ri matu surprise agatiriri turenda kumwambiriria na 100 million shillings na mwarehe nyamu mwanehe account cianyu gugikinya thaa kenda umuthi account cianyu igukorwo na milioni 100 I mean gutire mundu ahota kunyitithania ni ati uria Ngai ekaga mathabu tukiririkana Ngai akimuriha ithe wa mũirũ ũrĩa akĩnjĩra nĩ ndetĩkia Ngai waku okorwo nĩguo hana akĩanjia kuga rĩu nĩ kinya aruti a wĩra nĩ matharie njata tondũ mbeca cinjĩrana mbeca cinjĩra na after mathaa macio nĩ gũkora mbeca kinya thaa kenda na nuthu rĩ Patrick twarĩ na 100 million shillings na mũtigwĩtwo nĩ Central Bank we tũtigũtinĩrĩrwo tondũ Ngai arĩ hau tondũ Ngai arĩ ho na andũ arĩa matũgarantĩte marĩ andũ atĩĩkanu kambuni iria itĩĩkanĩte yes nĩ andũ matangĩtatĩka koguo ithuĩ tũgĩkorwo na mbeca 100 million shillings tuoragia Friday gakinya rĩ tũrĩhia aruti a wĩra tũgĩtiga gwĩtwo andũ a magana tũgĩtwo andũ a millionaires all of a sudden yes ndirenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka kuma hĩndĩ ĩyo kĩrathimo gĩkĩ gĩothe ndĩnakĩo ndarathimirwo nĩ mbeca icio ngĩhota ku expand mawĩra makwa na ngĩhana gĩtonga ta iria ingĩ na ngĩtua na ngoro yakwa gũtũra heanaga na hĩndĩ ĩmwe ningĩ ndĩna ngari ciarĩ nyingĩ ndarĩ na yandi ya ngari o nĩ wendagia ngari kwĩ hĩndĩ ndĩrĩ mũthendagia ngari ningĩ Ngai agĩtwarĩria ahunjia arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte na gũkũ gwitũ agĩtwĩra tũmahe na mũhunjia ũmwe watũhunjirie tũrĩ anini tũkiuga nĩ tũkwenda kũmahe ngari icio na ti ngari njũru nĩ ngari njega tikĩrĩ ngari njerũ yes tũkĩheana ngari
mwathani agitwira turithia na ngari iria turenda no muthi uyu ni kuhanikite. It is true, we don't have ngari muthuri. Koguo ni wega ni cuma theri cia. Ni cuma theri cia. Ni cuma theri. Ni cuma theri. Ista ngari muthuri. Ndienda kuga Ngai ndanginyururio ni mundu. Very true. Uria wa muhoya na waheana ndutete. Riu ithuiri tugwagira tondu riri tugwagira tondu riri anga ni tuthuna muno. Yes. Na ukona atiri tondu to be sincere it is not easy. Yes. Kunyita bia cia kira getha wina kindu kindu kingi tuge no tufatwa turaina tu no twarenti ndure kindu kingi no wiciria te passion no thioneane nyumba-ini ya Ngai. It is very hard for us. Yes. Is it because you don't have faith? Kana ni ukunya tukunyita hard tukaga gwitikia Ngai uyu iki kiuna ithi tondu I think we have a problem. Ni ndiyo uria andu ma interpretaga kiroho niki ungihokeka na mbeca gutiri kindu kingi utangihokeka naki kinya githomo ni ukwihokerwo koguo he concept ikoretwo itariirio atheru na atheru makaigua ta kuheana tari gute ona angi ni maheanaga magacoka magakinyira uria mbeca icio ciekire tigana na uhoro ucio utigire Ngai he undu ungi wa bata hindi ria waneana mbegu yaku kanitha-ini give it an assignment. Tugathi kuhana oro uguo miaririe na ombe andike ndahera tondu Ngai ndenda unjikire uguo ndirenda unjikirie reke kuhe na mandiko he mutumia wetagwo Rahabu akihitha andu metagwo spies amoririe tia ni ngumuhitha ni ngumugia hitho inyuiri mukaheki na ni tuiguite uhinya uria mwinaguo mukaheki Rahabu akirwo tuoka ni tugakuhonokia na tuhonokie nyu mama muririe ungienda ki akiuga ni ngenda muhonokie na muhonokerie nyumba itu ni undu wohi kwiheana kuhitha ndungata cia Ngai araika Ngai muturire wake agicoka akiuriria nikini mukahe he hindi ningi arutwo angimoririe makiuria mwathi ithu twatigire maundu maitu ri tukineana muturire witu ri tugitigatumia tugitigatumia tukaheo ki tutamera wetera moko maitu tutagatha makitogona when you giving the seed tukarihwo naki give the assignment na Kristo ndagire kumacokeria nyemberi ndu uguo mwekire ni mukarihwo maita igana mucoke muongere umuoyo utagathira koguo hena ithu tutiaragiria mbegu iria tuthie tukaniana oro uguo na andu acio gukora makenya gukobara makiuga atiriri muhunjia ni atuhuthagira uru turagwo turutaga maragurira muhunjia gari na mutiri wetu ngari andu bakathi makiuga atiriri ahunjia no tonga maratonga no acirika no kunyirika marahinyirika. What is the problem? Ni undu wa attitude. Attitude niyo no uhe kindu umuthi no nguhe igoti tari wina rio no nguhe dina attitude iki itari njega na nikio igwa mandiko makiuga heanai God's love a cheerful giver mundu heanaga akenete magiriro kuheana na ngoro ciao ikenete undu ungi wa keri hindi ria kwagwetwo uhoro wa kuheana kinya kanitha-ini riera rihitaga undu ungi ona andu matembagitira Sunday direnda kurifeel secret ikoragwo hoi ya magegania hindi ria riera ria hiti uguo wewe mundu wa Ngai heana kihinda kiu tondu nikio kihinda kiria kiagiririku kia mundu ria ustandite out nigetha arathimwo nikio wonaga kanitha-ini andu aria maraheana mara stand out hindi ria andu aria angi makomerera ukona Ngai nio arathimaga tondu nakuo kuheana it is a principle Ngai wakaga na principles tondu tunagora kanitha-ini ri mundu uri heanaga na ngoro theru ri ukora mundu ucio no kwambara arambarario. Yes, I remember mundu waheanire wahire mutungatiri ngari yake mwanya akiuga reke nie niguhore Ngai ni akuhengi akira thi tori na mutungatiri athi araka na nduthi. Yes,
no weri neri wakiria kina githino handukata yori ni kinene muno no neri gwa to ni mutungatiri wake gagi maguru na nduthi wake wa ngari yake kimune no muthuri cio muthi uyu atora ngari iria yothe enda yothe enda no kuria mundu urio ku kanithini oro ucio waigua gakiugo oro kiu na aturaga nugunaga tondu ni yerutaga no ndari nduonaga tondu does it mean at it is not about what we give but the manner at which we give and the motive na waheana na njire hana atia kai gutigakorwo riri no to guturo heanaga wonaga atiriri Patrick ni pararathimo nyumba-ini ya Ngai ni wendi rathimagwo ukaja kuona ta ngorogo na association ya hakuhi muno mutungatiri which is not the truth kuri mundu ngina kioheanaga na heana ri ngoma ni arahuraga andu oku gatakati-ini agukwaririra ni wituaga uri heanaga ni mundu ucio ri no akinya andu akue ngoro tondu andu monatari owe no heanaga mundu ucio heanaga uguo na ni ararirwo ri no andu mari nyumba-ini ya Ngai tungimwira ate nigetha ndagakue ngoro ndagatiganirie ugwekaga. That is very good. Ndirari uguo tondu ndi muheani na andu mana njaririra no he kaundu kariho mundu wothe ukwaragirira akoragwo agiciria meciria maku akoragwo agigwiciria uheani-ini waku koguo you occupy a certain percentage brain-ini yake koguo hindi ria marakwaririra ri andu aingi he undu makoragwo makirani o makirite tondu ni hari handu twaragia twi gikundi na ndainuka ngathie ngeciria na ningi Ngai akandathima undu uyu kanjariria mundu ni mundu uguthii waririo ni undu atiriri na to gukorwo Mrs Chege uheani wake niguo tumaga arathimo na ithu tuture guku tunugunaga koguo ino ni testimony rutagwo andu acio maragirirwo ku kanitha-ini matigakue ngoro tugaga atiriri ihiga riria ineneri nirio ri dominiaga tutu tunini nuona koguo tuhiga tutu tunini no kinya twikuhaniririe kuri ihiga riri kimeciria ndukanage kuheana tondu ni marakwaririra makoragwo magithoma na ngi magakorwo me challenge tondu undu ni wikikire no nangi mathia makerora icici ni magakweheria makaiganio. Hari kindu ndathoma thini wa your testimony especially about giving tondu kuri mundu tukorwo tiriri ati hinya uria umbukagia ndegeri niguo mituragia riera-ini no ngorora ri wambire kuhana just 4,000 iria ukumite na hinya ruo tukari ukawiro ugacurudu ikawiro kahubwo ugatari kega na from there hinya ucio umbukirie ndaga hindi yori even today nigo turete maintainite nigo kiri mundu ungi nake akiheanaga okiambiririni acoka akinyio itena ringi ni Ngai ri agatiganiria akambiriria kuona hinya wake akambiriria kuona kio giake akambiriria kuona biashara yake akariganirwo ati hinya uria wombukirie ndegara kiambiririni kindu kiri gikutura gikumaintainaga alright kire gikumaintainire the first day kire gikuambatirie nikigutura gikumaintainaga iguru mundu tocio ri tondu ringi no kone kurigwo ringi na ngena ti kwere ni kurigwo tondu mbeca ni irio rugari cingiciuga naguo cia mundu ya kuona aria karati na security kore kaya dora ukaigwa gwathira security what about the person mundu amuthemba ucio mundu ucio uheanaga or masada ni Ngai amukinya kirathi kingi agatigania kaja kona nya wake gwenda kuga atiriri ta mundu riu hindi iria nie rikuga uria njikaga tondu o mundu ni akinyaga level iyo akaigwa tarajia kuigwa wega na akaigwa eno rugari wa mbeca no ni no njire mundu atiriri toria ni njikaga ni njokaga kiugo-ini ni nyendete guthie ngimeditetaga kiugo kia Ngai tariu he rugano rumwe runjaragiria muno hindi andajia kuigwa wega mundu ni mundu ukajia kuigwa wina tufia urathi na V8 maundu maku ni magirire wenda kuingira Krisra no yo kuingira urugari ucio ni uingagira mundu wothe no ni ngimenya
ngwenda gucokaga kiugo-ini na tari mwathani he mandikwa njaragiria namo hindi ndanjia kuigua uguo ma airetu a Ruero mari acerithirie muno airetu acio na matioikaine mokite tene na mari ariithi tondu mathie githima-ini ri gutahirira mai ri makoraga ariithiaganu makamahura na makamahura na makamaigata kinya ariithie na meketia manyuithie mai na kugiuka hindi imwe Musa muthenya umwe na akimateithia no iretu a Ruero mekire atia airetu a Ruero manyuithirio mai na mahurirwo mikore iria yareithiaganu ri airetu no matigire Musa oha mamutigirio Musa githima-ini matiamwirire atiriri tondu ni watwika wega ri ndugiuke tuthie gwitu matiatindireire na mahuraniire na gicoka kimanyuithiria ngondu ciao mai airetu acio magikinya tene makinya tene ri ithe amoririe atiriri na tumuwi muri andu acerithirie muno ri kari atia gwikikire riu kiuria kiu nikio giukaga meciri-ini makwa tondu Mrs Chege ni warathimwo na maundu maku mahana ni mahanyuka ri kai kari atia ukinyire tene na tuwe wi mundu mucerithirie Ruero akira airetu ake niki kari ki kionekire umuthi ati ni mukinyire tene muiretu umwe wake niwe waigire ni tukorire mundu haria wa kuria kwa Farao atuhuranira kuri ariithiaganu na atunyuithiria ngondu citu mburi citu mai nikio ithuĩ twakinya wega tene baba ithe amoririe atiriri na mumutigire ku andu aingi nie ningiraga nie ta mundu hindi ndirigua wega na ngaigua ta njiganĩire na ngaigua ta rini ndiratuma maundu mahanike uhoro ucio ni unjaragiria muno andu aingi Ngai amarathima matiririkanaga mumarathimi no Jakubu akiuria mumatigire ku mumutigire niki Rebeka kakimugira na umenyire tu acio mari acerithirie ithako ona korwo mokite na mwanake ucio maundu mao ni Jakubu ni angiarigirwo uria gwika tondu iretu othe makiria othe mugwanja na mundurume ni umwe na iretu ayo othe ni macereirwo kinya ni kihiko nuona no riu gaka ria gathire ri gacoka ri kuri mumurathimire kuri mumarathimire gokire niko kaheanirwo gakihika taru for example ri no tira uhoro wa kindu akihana ri we ni kapati yaku yes no kareria that particular seed yona mereria yes no njira kuri andu wakiriyo gokiuga ni ukumarathima na ngari ciaku no kimahe yes kuri mundu wachokia maguru ukakuga ndibekire wega namba nene yao makenaga na makahoya hindi iyo uhoro ugathirira hau ndi ndona andu angi macokete mahanaga andu aria kenda mamunirio maticokaga ona afadhali acio arwaru tondu ni macokire umwe wao na andu aria macokaga by the way ni kwenda kwaria hau muno andu aria othe macokaga kuri aria mamarathimire kuri aria mahuthikire nigetha makinye hau mari Ngai ni kumarathima marathimaga taru ri ona muruge agiacoka ri we otoratwira ati mundu ne ana kindu kanitha-ini kana athie kuruga na nyumba ya Ngai kana guteithia mundu othe raftara uteithio waku agiko ina capacity ya kumuteithia ri eka undu uria wagiriire we utekwenda kumenya mundu ucio gikani agacoka kana ndagacoka na angikaga gucoka ni sawa na angigacoka ni sawa tondu we niwe undu uria wagiriire no kuri mundu wekirio uguo no aturaga riri ainaga karugano kariku kau you see kagwa kugakiuga imujio niguo tuhothete guku niguo tumugurire nginya ngari igedrene igogona taru for example taithio aini enike magithigo kanitha-ini meke launch kanitha-ini matsokaga yes tondu igua ni marekirio ni mutungatiri na maturite ku marutaga ku mundu ucio rutaga gacoka kajiriria gwicokia kana gweterera kiria na ndungata yo nayo kumwikira kowe ndio kana igogona kigogona mutungatiri ya kumwe support ri kana ona ashirika ni mamurekia ri kundu kunda cokaga ringi bas tondu ni akuire ngoro
Riguri dukata murto ciore ukimera kigo kiana the ingenda kuga atiriri ukiheana ri ndukarongorie mundu ukamenyaga ni Ngai wahe tari ni kwenda kuheana na njira njega he hindi imwe njukaga ndi kuria wira-ini ndina thina utahana mundu akaingira mundu ingira ri akanjira mathina make ngathukia mathina makwa ngaigua tondu makwa matingihingio ni kiria ndina kio ri kaba ndeithie mundu uyu uhoro ucio no uhoro ucio gathirira hau ona ringi agathie na kunja niyo maragia muno ni rona koguo ukineana kiria uraneana offering ri tuaga ni igongona uranengera Ngai tiga kuona mutungatiri tiga kuona kanitha ona Ngai no urona igongona riaku na nigetha arione tondu ungitanya mundu ucio aga guku disappoint hero iboru mweru inago ni mugathore kina ni ndirwendete ati nakuo kwihoka Ngai ti kindu kundu kana mundu wahota kwihoka kindu ukihe kindu giaku kiko disappoint wahota kuhe kundu kugu ku disappoint wahota kwihoka mundu ucio ku disappoint tondu kwihoka Ngai ti kindu kundu kana mundu koguo ukiheana kiria uraheana heana utuite Ngai ni we ndanengere ona ndikwenda kumenya uria cieka atia ciethie no wega gukiroraga tiri-ini uria uraikia mbegu ciaku very true hemwiri na etagwo Hashim Maina akaiga atiriri saitani nyo ikiria wirirwo ni Ngai nio wikirirwo ni Ngai na akorwo hitete kindu gakiona koguo egutura akwiraga akwonagia uguo ti wega egutura akwiraga tiga wika uguo reka na nikona gukite ru woka ithomo igiciukite na no ciguite na ni cieri tu horo acio thini wa ibuku ria Timotheo wa mbere ndiko wa mbere wa mwandu wa 3 makiri hote woka arutani mathie kurutana doctrines igi demonic doctrines na ni ciuru thiko cirarutanwo na andu acio mokite ni kuhura marahura maundu maria mega no ngirigire cio kinyaniriria ri nakora makandika atiriri ni kuma ndatiga gutaithi ndatiga kuruta taithi maundu makwa ni magirite muno tondu bicio ndaruta gikario ni gukunjia mundu ucio korana mentality iyo na ni atuika disappointed muno gukuni tondu ni akani arutire muno agatiga akaingira kire-ini kingi na kirage kiraingira ri no arathia kero rute sacrifice tondu every sacrifice ni teaga the date ni teaga kirureka te kuri mundu ari kwani akuite gorofio ni gutura aigwa arizaga anota ndo murute mundu tiriri tukireka twekira program ino what exactly is the meaning of raising an altar nikata ndu meherie mentality ati ni kana ndathi guteithia ni muje ndathi guteithia ati ni muje turagurira ngari weherie mundu murute meciria macio tondu andu ma brain washitwo muno ni irira na makerwo mutura mutongagia muhunjia na yo bia maguru muhunjira thi na V8 ne bia muhaya cia muhothi ni taithia mutaga na bia maguru mundu ucio ni mu brain wash tata mwaririe tukiri kumucokia cogere mukaroi tondu ira amene ati ni morete matiganirie the faith matiganirie witekio mahebiria other doctrines cia kumate ndenda kuga atiriri hindi iria ndaheanire mbeca twaheanire mbeca icio milioni ri andu acio twarikanirie nao mandi no mundu ria twatigirwo nake ni Ngai hindi iria mundu aheana kindu sacrificially aneanaga kiria enakio atige kugia na meciria magugikinyira areke Ngai ingire mwanya ucio thina wa kanitha umuthi ni ati andu aingi matirekereria Ngai mwanya ucio koguo no marakinyira kiria maheanire na nikio wigua miario yaingirira na mathi mehokera ati maundu mau magire tondu pastor ni agia Ngai akarega tondu ndangigaya no riri na mundu mwanya uyu ni utigirwo Ngai ni utige gutwarwo kwi pastor ndari no hoti angika onake no muramati no Ngai ucio kuhotithirie kunengerana project ini iria umwihoke na Ngai ucio ni ukaga nage kondu koguo ni undu ringiuga ni atiriri atheru ni matige
gukinyira kiria maheanite ni matigire mwanya ucio Ngai nie ni ndekire uria ndendaga taru hindi twaheana ri ahunje cio na githiti kugitigana twatiganire nao matiarokire ona Tuesday gwitu wira-ini kumenya uria guthire ithu na nithi twamarutagira wira tweka uria twekire ri he undu Ngai ekire koguo korwo twatigira Ngai mwanya ucio hindi ria twaheana by the way Ngai no guka ugatiga gwetagirira gucokerio Ngai ugatiga he muthuri wetagwo Cornelio ona da expectaga kindu no we ngoro-ini yake yari muheani okinya uheni wake ukihutia Ngai na mundu ucio no wamenya ndari na maundu maingi na ndikwiciria ri wa dini ona ndoaine na Ngai no we kuheana gwake ugikinyira Ngai igongona riria rikinyagira Ngai ni igongona riria ritari na ties ona kuri andu mathiaga tiga kuheana meneanire mahoya-ini magathi makera Ngai ndoka ihinda riri riu waga kunjikirwo na nona ati ni guthitura Ngai ni ndigacoka ringi kuheana gwitoko mwenderia guoya na riu Ngai ucio Ngai ndari itheru Ngai ndari itheru koguo ningira atheru atiriri hindi iria waheana tiga gukinyira mbeca cia pastor aja kuri pastor kuinamagirire ugoka ona unginywa gacohi kanini na wewe muhonoku ndukwenda kwaririo ni pastor ni uheanaga mugothi ona nduri ndutatikaga kanitha-ini ikara na mbegu ciaku no uheane utari na string attached niguo tucietaga weterere kuma kwi Ngai ucio na Ngai ucio ni mwihokeku uheane na ngoro imwe na ti muhunji urane kanitha urahe yes we wathi kuriza nota na orte no atwira tukamiarageria yes before you do it miaririe Ngai ndeka ni to ni ngwihokete ni jini ukujikira na tunagiga gugwikira no agia gugwikira still ndugatigire hau etondu twanginya ugikio guna expect results no ciage guka hindi iyo no ciage guka kana no ciuke maundu ni men tariu he hindi imwe ndokire ngigura guku tuikaraga na twagura ri tukikorwo na mbeca nini cia gwaka na ria tukire guku tugikora manyumba maria marako ni maitonga tutiamenyaga uria tugwika na twari na 2.6 na twatigwo na igana rimwe ri tukiriha mugunda tukirikia tukira na tiri na muthuri wakwa igana riri reke twire Ngai atuhe nyumba ya milioni 10 nigetha tuhanane na andu aria angi yes na tondu ni tuigwe tutina uhoti na tutikwenda kuiya tukioya mbeca igana rimwe tukinyitana tukira Ngai ni tugucitwara kanitha-ini tuciheane ci mbegu nigetha uturugamirie nyumba na ria twatwarire tugikinya kanitha-ini tugikora kwari na ibataro ria nungaga ibataro ria rikuo koguo keri ningi kirathimo kinene muno kanitha-ini uria twatwarire ni hindi ya maiguaga ni magire mbeca tugikimanengera igana na magituhoera na Ngai akigua igongona riu ritu tondu ni twarihete assignment Ngai ateithirie wira-ini gukingiha customer nyingi tukigia na mbeca na twakire nyumba iyo na mwaka umwe na ti nyumba njuru ni nyumba njega na tukira Ngai kinyarutia wira aria makaruta matikana thecwo ni mucumari kana maime iguru magwe magiaka kinyo muthi uyu andu acio turutaga wira na makire nyumba itu umuthi no moka kurora uria kuhana tondu Ngai ni amarathimire very true amen wonderful that's a powerful testimony yes very motivating very inspiring na mundu tiga mundu agire kuigua ri pastor renda ba maundu maingi muno ndagigio na ndu maratwirorera ri na moitu wa bishari yes na mutumia ora twina tukire nake ha moini twendete yes ni njuyo nake hena kindu athoma na ni nderuta kaundu yes na hatiru ndungi mundu akuigua kiugo ri ikirute wira thiini waku yes tukirikia ri njirore kamera iria wire mwiroreri yes kiugo kimwe the most powerful one ati mundu ucio
from there gĩgũcenjia mentality yake mwonero wa maũndũ na mwĩcirĩrie wa maũndũ mũndũ ũcio ũrakua mũtungatĩri na njĩra nditũ tondũ atĩ nĩarutaga njaga tiga gũka kanitha mũndũ ũcio rĩu harambĩ nĩ atangathwo kanitha-inĩ ya kwenda kũgũra kĩa kanitha Sunday yo kanitha ĩkoragwo ĩtenuthu andũ matiũkaga we nĩ wonaga maũndũ macio nĩ tondũ mũndiguaga ona ti kwaga tondũ ngĩrĩa kĩrora kĩraheana twaheana atĩa twarie mũndũ ũcio nĩgetha tũcenjie mentality yake mũndũ ũcio nĩnyitĩte rũthĩa atoĩ where do I start nĩguo ndutire nĩguo ĩrĩzia no tangĩ ndũndaithĩkaga kwĩna Ngai ũteithagia aheani na hĩndĩ ĩrĩa waheana Ngai ndagaga kĩhoto gĩa gũkũrathima hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ mũno waruta mbegũ ĩrĩa wĩnayo ũheanaga kĩrĩa wĩnakĩo Ngai agakũhe kĩrĩa ũtarĩ koguo ndũkakue ngoro nĩ ũndũ wa kũheana no kĩheana ndũkahe mũndũ ndũkahe mũhunjia wanyu ũhane nĩ igongona watwara mbere ya Ngai nĩgetha Ngai agwĩkĩre o ta ũrĩa wĩrirĩirie ndĩ ũmwe wa testimony ya andũ arĩa marathimĩtwo hĩndĩ ĩmwe gĩthomo kĩa mabuku no kĩage gũkinyanĩra no wage PhD nĩgetha ũgĩe mbeca no ũngĩthiĩ na njĩra ya ũheani ĩyo gũtwaraga gacũmbĩrĩ no gakinya kũrĩa ũtangĩcirĩria ndĩ testimony ya arĩa matagĩire na ma PhD kana makĩgĩa na masters no ngĩhũthĩra njĩra ĩno ya kũheana ngĩmenya kũheana nĩ gũtũra na hĩndĩ ĩrĩa ndaheanire ũmũthĩ hana ũguo hana mũndũ mũrathime Ngai arokũrathima ũgĩthiĩ na mbere kũheana no he mbegũ ciaku assignment na Ngai nĩ mwĩhokeku ndahana mũndũ Ngai arokũrathima. Wonderful, thank you so much nĩtũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũka no gũtikĩra kwaria na ithuĩ na gũtũmotivate na gũtũthomithia gũtũruta nĩgetha tũhĩge tũcenjie mwĩcirĩtwo na mwonero wa maũndũ nĩgetha tũtuĩke andũ a kũgaya kĩrathimo nĩ ũndũ wa kũrĩzaga even kũrĩzaga altars na niĩ ndakwendire niĩ rĩrĩa ndatukire mũndũ wa kũrĩzaga altars I can give anything ndigwo ũguo tondũ nĩ njũĩ one day hena ũndũ Ngai ageka I don't know when no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ he will and he has been doing it even today and I remember ndathamĩra handũ ndathamĩire kanyũmba tũrĩa ndehaga kanyũmba karĩa ndehaga ndanyitirwo gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa rent ĩyo ngĩthiĩ ngĩrita nota na ngĩarĩria my seed ngĩra Ngai ndũkanareke ngaga rent so I remember then nĩkogona ndekĩte nĩ launch nĩ nyinaga na mbeca ndonire ngĩgĩthama no na ngĩthama tondũ ndigũtũra tika launch ngĩrĩ nĩkũbata gũikara ngĩrĩhaga nyũmba but let me tell you since I did that even today Ngai ndarĩ anyima rent Ngai ndarĩ anyima opportunity ndarĩ anyima mathenya ma gũthiĩ kũruta wĩra nĩgetha ngona mbia ngarĩha nyũmba mathenya macio matiarĩ ho hĩndĩ ĩyo ndekaga ũguo na ndiamenyaga ndĩrĩhaga nyũmba atĩa no ndehokagĩra Ngai atĩ ndikaga mbeca cia kũrĩha nyũmba in fact na he ũndũ ndaririkana reke ngũtue na mĩario kĩhumo kĩanyu no gĩkorwo kĩarĩ gĩa thĩna gũtirĩ mũndũ weyũkagĩrĩria ona wacoka na mũciĩ ũgakora kwanyu gũtirĩ mũndũ weyũkagĩrĩria ũngĩenda gũtua rũrĩra rũu rwa thĩna hetuĩka mũheani kũheana nĩkuo gũtuĩkithagia rũrĩra rwa thĩna ũkaga kũhana ta andũ acianyu ũgatuĩka we nĩ ũrĩ marathimaga tũimĩte kũndũ kwĩna thĩna mũno kũndũ ona tũtataragĩrwo actually mũthuri wakwa makĩirwo nyũmba nĩ community hĩndĩ ĩyo ithe akua koguo kwarĩ na thĩna mũkĩaru no hĩndĩ ĩrĩa twatuĩkirie kodi ĩyo na kũheana mbegũ citũ thĩna ũgĩthira na tũgĩthiĩ tũkĩgwatia ũrugarĩ ũcio mũciĩ tũkĩdisconnect rũrĩra rũu tiga gũtinda ũkiuga kwanyu mũtionaga maũndũ manene kwanyu gũtirĩ ithuothe twĩ candidate ya gũtonga tondũ kĩu nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte no ningĩ no kinya tũtinie kodi ĩyo ya kĩhumo gĩa thĩna na ũhoro wa kũheana ĩyo nĩyo secret. Wonderful. Thank you so much. God bless you. Na nitoka na muna tondũ wa tũherũgano rũu na tũkũruta na ruo
na nginya kurathime na tukabatara undu ungi yes no tugoko na kuraga kiama ona gugu celebrate ni njune ndiki muno mari rungu rwaku na mateithikite through kambuni ino na matwikite executives na ngai marathimite ni undu wa kioneki giaku ni undu wa kindu kiria ngai handite thini waku so God bless you and bless you abundantly. God bless you. Ni wakiigua uhoro ucio ati abete kana ciringi 4,000 agicoka later ngai akimwararia kiria giothe na kio bengi 1 million akimehana gwe Sunday during church service, but by Wednesday ngai ni hote kumucokeria kindu na kingi 100%. Akiyeke mcokeria 100 million. Wene cigana wanaheana we uheanaga na njira iriku uheanaga wena irongoria ririku hihi no korwo heana ugeterera mundu ucio waheuke gucokeria ngatho na gagucokeria ngatho karakara no gaturwo kuaga mundu ucio uruti no amuteithirie no ndokire gucokia ngatho tukwendaga kuheria guo kurwa kuruthia iguru to mandu macio